Honorable Chepkonga. Thank you, Madam Speaker. Rifoti ya kamiti ĩyo ya kĩhoto bunge-inĩ kauga atĩ kamiti ya IEBC ndĩna ũcuke harĩ marĩa koretwo ĩgĩcukĩrwo na marĩa merĩ gũtamanĩrwo-inĩ rĩrĩa rĩakimanĩtio gĩikaro-inĩ kĩa bunge. Finds that the petition is submitted does not disclose sufficient ground as contemplated under Article 251 of the Constitution. No riboti ĩyo nĩ thanganirwo nĩ abunge ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro thutha wa ngwatanĩro ĩyo kweheria amemba a kamiti-inĩ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũbunge Samuel Chepkonga. What people want Honorable Chepkonga is saying we are making noise about. We are making noise about it because we see that there is more than meets the eye. And that what they are recommending, we could have told them yesterday before they leaked it to the press today. The Justice and Legal Affairs Committee was not properly constituted at the time when those deliberations took place. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩkauga atĩ riboti ĩyo ndĩakuruhanirie amemba othe a kamiti ĩyo na ũguo ndĩkinyanĩirie kĩwatho ũndũ ũcũngĩrĩirie ndũgamo mũnene gĩikaro-inĩ kĩa bunge. And we don't need to bring this matter to the House. I mean, in fact, Honorable Kiraitu Murungi and Honorable Orengo and Honorable Chepkonga should have a cup of tea at the Parliament's launch and sort out the issue. It is bad manners for members of Parliament to impute improper motives on other members of Parliament. I don't need to be the chair of Justice and Legal Affairs Committee. Ona kamiti ya mwanya ĩrĩ na kurania amemba 18 gũcirĩra IEBC nĩ thangania riboti ya kamiti ya Chepkonga. Aikarĩri gĩtĩ a kamiti ĩyo nĩo makinyĩrĩirie atĩ riboti yayo nĩ ĩrĩ igũrũ wa riboti ya kamiti ĩyo ya kĩhoto o rĩrĩ ndũng'amo ĩkoretwo yakĩrĩire gatagatĩ ga kamiti icio cierĩ. Ikundi itarĩ cia gĩthirikari onacio nĩ ikinyĩtie mendekithia macio kũrĩ kamiti ĩyo ya mwanya. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti ya gĩthurano IEBC Isaac Hassan onake nĩ ehereirie ũcuke ngukumio-inĩ ya Chicken Gate. Kamiti ya kũhũrana ngukumio EACC nĩyo ĩkinyanĩirie itua rĩu thutha wa kwaga ũira gũkuruhania Hassan na ngukumio ĩyo. Na ona ndereti ĩgiĩ kamiti ya gĩthurano IEBC ĩgĩthiaga na mbere, aingĩ anyiti itemi rĩu nĩ maroneka nĩ manyitĩte mbaru kweherio gwa kamiti ĩrĩa ĩrĩ kahinda-inĩ gaka na njĩra ya kĩũteti ya kwamũra kamiti ĩngĩ mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte gwethwo. Griffon Tera, Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacũru.